niguo riu gucoka jikare ngimwandikagira to message no tutiraingira ngiciria ni agikomire riu gicoka ngiuria brother yake kuri ari ngiigua ni maramwetha ati ndaroneka riu ni hau no kukigata tigiti na ngigiuka riu nikio ndi guku mwikinya thaa mugwanja cia utuku niguo nderirwo Jeff ndari ho ni atutigite Leo nikuma omuthenya ucio noguo agatati giti na woka ya kodolea dahurirwo thimu derwo daroneka hau hau ndagatira tigiti wakwa waguka na dwagire na gwiciria tirito ne okurite makuma na muini uyu ri kana hini akitwikite wakwa wagucarite ikinyana kumucaria kana ugicarie ukimuria ucarie muini uyu kiuria atiriri mari kana Jeff kana inukire kana kurathiria atia nie ndiria ndanyitire riboti ri dire namba ya muini ucio no brother ya Jeff mena viosi wa Jeff ni makoretwo makimwetha na makahurira DJ thimu haria amacokeirie matige kumugia ni mekuhurirwo ni thigari o dakoretwo mabrekera uhoro ameran makumu amathike kumagia ni mekuhurirwo ni thigari ni mekuhurirwo ni thigari hidino munanagirie nake kwe audio cha security ki gote kaka kwina audio munanagiria na audio na kana ni messages turakoretwo tukiaria na ciothe no mahinda mengi kundu ni ngoragwo ndibice na wirakwa ni kwa kuoha njwiriri ngoragwo tukiaria nake na njira ya audio so ni twakoretwo tukiaraniria na agakinjira maundu na nigakimwira ya nake muini uyu ri before ni moko tumu kialia nake mwana communicate nake kana mwana shamania nake na hii hili wenu wame njile urata wake na muinyoi uli ukuletu hana lakia juge die dame nya uhoro wa urata wake na muinyoi noni ya muinyoi die dara nilia nake wana die dame wana na maitho di muonaga ongeda inisisia ginyanirio siya metabo ini no Jeff ugirora abisha siya ke hau 2021 ule hena abisha mena muinyoi na hagacoka 2022 hari ona bicenge kuguo we na muini uyu ni makoretwo makionana no rudi ngikorwo ngimenya uria maundu mao maragithia na mbere kondu nona ni biashara ini Jeff ni arakoretwo akiendira to ka mukunjo na andu ingi ni mamuwi he nduka yake arari nayo hau Roisabu nduka ni wathire agithondeka na ugemu uria ukoretwo kiguciriria ringi andu tondu hena ona hena andu marandumira message ine makajira ino duka uguo ndathondekerwo ni Jeff so ni arakoretwo duka yo mundu oka ake nio nio ri akamwita nake ni arendagira to na haha ni hoya gukinya handu anjire riu ndimwire acoke athi cukuru na etikire no anjire mamu ni nguthoma ngirutaga wira na ndimwire ndiku rihira mundu cukuru uraruta wira ngwenda uthome ndihage cukuru ngari ha nyumba ngwikirira wifi nyumba na kira kindu ngorwo ngirugamira nigetha uhote guthoma full time tondu ndikwenda ukorwo githoma short time na ndakikeno ru kuligana maundu na makihana ni muhotete gucommunicate na muini uyu tutire turahota gucommunicate na muini uyu Mam gucoke thutha harĩa hanini andu aingĩ makĩrorera nenda-inĩ cia mohoro rĩ mareciria hihi kũmenyana kwa Jeff na muini uyu rĩ nika ni thiku nini kana ni muthenya conversation ya maraigwe iyo yaku ya audio mamu he magana meri ngonane na muini uyu ri marite ni conversation hihi rekekire kahinda ini gaka Jeff atuika wa kuhuruka kogo ni conversation ya tene asa ni ya muthenya ucio ucio aya Jeff ekete uguo e ni mundu ukoragwo e mukenu ne very excited lu haha urona mari nake 2021 ri na 2022 ri lu eno ni 2023 ligi haha ni maharari na gap matarona nite so ni akuigua akenete ni uhoro riku ni etwo ni muini ucio iyo yari ya muthenya ucio ni hari ringi mwana nui no mwana lu ni enda gukuonia gikeno ki ndangihota kuhitha gikeno gake kondu ni akoragwe mukeni muno ko ni hindi no arauma nyumba akanjira ni guthia rathie so riu ni ta kugeria ni ari mukenu no ni enda ku explain ko no riu ni bisairia mana horo ri ndari anjira kugo riu haha ri ona kana ko ndo ikana ni ndake ona bisairia ko ndu ndikiri ndakimuria no uyu so hau iyo ni ya muthenya ucio